Wĩira-inĩ wake ũrĩa ũkinyirio igoti-inĩ nĩ mawakiri ake, Jackie Maribe augĩte ndakuruhanĩte na njĩra o yothe na mwĩkũĩrwo wa ũragani wa Monica ona kana arata ake. Akongerera atĩ ena kĩhoto gĩa gĩgatiba gĩa kũheo bũndi. Maribe ũrĩa wetereire itua rĩa igoti rũciũ rĩa kana nĩakarekererio na bũndi, ongereire kuga atĩ kuona atĩ nĩ etĩkĩrire kwĩneana kwĩ borithi, akĩneana ngari yake ĩkwo ũthuthuria oro ũndũ ũmwe na kũnyitanĩra na borithi harĩ ũthuthuria wao, hatirĩ na nganja atĩ ona angĩrekio na bũndi ndangĩkorwo arĩ ũgwati o wothe harĩ wĩira wa cira ũyũ, akiuga nĩ arataũkwo nĩ ũritũ wa cira ũyũ. Mũthenya wa ira mwena wa thitango ũkĩregana na kũrekererio gwake na bũndi, ũrerire mũcirithania Jesse Lesit atĩ Maribe nĩ mũndũ ũrĩ igweta mũno na kũmũrekereria ahota gũtũmĩra igweta rĩake kũhotomia ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere. No ihoya-inĩ rĩake Maribe augĩte atĩ ena kana kanini karĩa gagũtangĩka ona makĩria angĩaga kũheo bũndi. Maribe aikirio ngono kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ kũrĩa akoretwo ahingĩrĩtwo rumande agĩkuruhanio na njũragano ya mwonjorithia Monica Nyawĩra Kimani. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Joseph Wachira. Compliance with all the